Aya giukane gukwira uri ubathie gwika nigetha uhorere ataramu wa kambuni ya thitima ya Kenya Power riboti ciĩgiĩ ũici wa thitima, thĩna wa thitima. Ona hau noho ũngĩthiĩ mũndũ ũyũ ũrakwĩra nĩ wa gwa kambuni ya thitima ya Kenya Power, hau noho ũngĩthiĩ nĩgetha ũmenye kana nĩma mũndũ ũcio umĩte gwa Kenya Power. No reke thaa icio gũtwambe tũcokererie ciũria-inĩ iria twĩ nacio. Pastor Julius, karibu tena. Thank you. Na tũkwambĩrĩria na kĩũria gĩkĩ. Ũyũ aroiga niĩ ndĩ kĩhiko-inĩ mwaka wa gatatũ, mwana nĩ ũmwe wa mĩaka 2 na nuthu, mũtumia wakwa twarutaga nake wĩra, niĩ ndĩ accountant, we arĩ department iyo ya accounting, ngĩgĩa accident ngiunĩka kũgũrũ. Ũguo ihinda-inĩ oro rĩu rĩ ngĩremwo nĩ gũthiĩ wĩra. Rĩu rĩ he maratathi mamwe andehagĩra mũciĩ ma wĩra-inĩ, na oka mũciĩ rĩ agakĩona mathĩna marĩa ndarĩ namo, akĩambia gũthambĩria tũindo, rĩmwe akandehera irio, ona akĩambia gũka gũtarĩ ũhoro wa wĩra. Ũguo nĩguo twendanire. No gacagaca-inĩ ĩyo rĩ akĩgĩa nda. Actually nĩguo tondũ oiga mahikanitie mĩaka mwaka wa 3 na mwana nĩ wa 2.5 years. No ngona rĩu nĩguo atĩ gacagaca-inĩ ĩyo agĩkĩoha nda nyuma kũ agĩkĩoha nda, tũgĩgĩcoka tũkĩhikania. We nĩ atũire o kambuni ĩyo, no niĩ nĩ ndorire wĩra kũndũ kũngĩ. Thĩna nĩ atĩrĩrĩ, aranjĩrire rĩu atĩ nĩ amenyete ndwarĩ wendo atĩ ahikĩire nĩ kũnjiguĩra tha. Ndoigĩte ũrĩa arenda, no nĩ aroiga ndarĩ akorwo na wendo ũrĩa ũbatiĩ gũtũma andũ maikare mahikanĩtie. No no igua mũtwaragĩra irio mũndĩkũ kũgũrũ, aroiga nĩ ndacoka rĩu kũmenya kana nĩ menyete ndwarĩ wendo. Yarĩ kaũndũ kenjuge atĩrĩrĩ, nĩ ndakũiguagĩra kenjuge atĩrĩrĩ, akĩmũiguĩra tha nginya akĩmũciarĩra. Akĩigua tha ndayo no menya mũndũ rĩ, no menya wendo, definition ya wendo rĩ ikoragwo ĩ tofauti. He mũndũ ũroraga akona akaigua tha, na he ũngĩ ũroraga aka-admire, na koguo rĩ at the end of the day rĩ ũka make a choice. Niĩ nguga atĩrĩrĩ, maũndũ nĩ maigana ũna, kuga nĩ matatũ no nĩ maigana ũna. Ũmwe rĩ mũirĩtu ũyũ he mũndũ onete, rĩu akanjĩria gwĩka kĩndũ gĩtagwo comparison. No menya in this life rĩ maũndũ mothe human beings me ability ya gwĩka kĩndũ gĩtagwo comparison thĩinĩ wa hakiri ciao. Ona ũgĩthiĩ na ũkũbara kona ũkĩenda kũgũra nguo, he maũndũ ona wona bei ya kĩndũ, he mathabu anjagia gũtara, tondũ kĩongo gĩkoragwo gĩkĩrĩtwo kĩndũ gĩtagwo calculations. Na rĩu mũirĩtu ũyũ rĩ rĩu nĩ arorete akona maybe hena mũndũ ũngĩ more interesting gũkĩra. Rĩu akanjĩria na story ĩno ya kuga ndwarĩ wendo, nĩtha aiguaga. No tha ya mĩaka 3 kũigua tha rĩ, no menya ĩngĩathire hĩndĩ ya atigire akĩhonire kũgũrũ, he no akorwo onete interest ĩngĩ. Ũndũ wa kerĩ rĩ, it is possible he andũ magĩa na relationship, ũguo out of friendship ĩno ya nĩ wathiĩ kuona mũndũ ũkonanga mũndũ ũyũ no atuĩke mũthuri mwega, nĩ ona no akorwo no atuĩke mũndũ supplier mwega, provider mwega. Koguo ukona no hikire mũndũ ũyũ, eventually rĩ ũndũ ũcio kanjĩra gũthira ngoro-inĩ yaku. No ngauga atĩrĩrĩ, wĩta mũthuri rĩ, niĩ ngikara thĩ ndĩmũria atĩrĩrĩ, what do you want? Nĩkĩ ũrenda? Tondũ he ũrĩa he harĩa arorete, na gũtirĩ kĩndũ kĩhinya ta kwanjĩra gũthaitha mũndũ ũtuĩte itua. Gatonye gũthaitha mũndũ ũtuĩte itua, mũndũ akorwo ũguo akaiga atĩ niĩ wendo wakwa rĩ nĩ wathiĩ na ndenda gũthiĩ. Gũthaitha mũndũ ũcio nĩkorwo wĩra mũritũ mũno, unless he kaũndũ. No menya he andũ maigaga atĩrĩrĩ nĩ ũkoretwo na argument, nĩ tũhĩtanĩtie, ũndũ ũyũ ũngĩhona kũngĩgĩa na kĩhonia rĩ no kũgĩe wendo. No ũyũ no from nowhere, that means nĩ kũnoga anoga. Mũndũ ũcio nĩ hinya. Rĩu ũkũmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ we ngĩmwĩra atĩrĩrĩ tũĩ itua, wenda kũndiga rĩ ndiga, nĩ tondũ ũngĩmuoha ndũrĩ muoha hau muoha rungu rũrĩrĩ. Gatonye gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ ta kũgeria gũkeneria mũndũ ũtuĩte itua, he itua rĩrĩa atuĩte, na ndĩrahope ndaratuĩte itua nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩ wĩna mbia gũkĩra maybe acoke agathiĩ na kũu later ũigua agĩgũcaria. No niĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, you make up your mind. Niĩ ngũkwĩra ndũgathaithane, tua itua ũkĩnjĩre. Tondũ wahota gũtũrio nĩ mũndũ njera, na njera ya wendo nĩ njũru anyway. Ona heruga some prisons don't have walls. He njera mũndũ atũraga no ndũmenyaga tondũ ndĩrĩ thingo. Tondũ imagine Gatonye mũndũ no okĩrage akeringithania thĩ, akaruta wĩra na hinya, akĩgeria kũwini rwendo rwa mũirĩtu ũyũ, nake nĩ atuire I will never love this man. Reke atue cira. No ta reka tũcoke ha message-inĩ hanini yake. Oiga niĩ ndĩ accountant,
onake arĩ department ĩyo ngĩgĩa accident ngiunĩka kũgũrũ ũguo ihinda-inĩ rĩu rĩ ngĩremwo nĩ gũthiĩ wĩra rĩu he maratathi mamwe andehagĩra mũciĩ ma wĩra-inĩ no oka-rĩ akĩona mathĩna marĩa ndarĩ namo akĩambia gũthambagĩria indo rĩmwe akandehera irio ona akĩambia gũka gũtarĩ ũhoro wa wĩra ũguo nĩguo twendanire na agĩcoka agĩkĩgĩa nda haroneka kahena ka element ka ũma even from the explanation ya mwanake ũyũ atĩ hihi no kwa mũtumia ũyũ onire kanda ĩno ĩna mathĩna maingĩ akĩambia kũmĩrugĩra akĩambia kũmĩrehera irio no na rĩu wendo rĩ maybe the foundation the very foundation no na rĩu mũndũ ũyũ rĩ number 1 arehe maratathi atĩa that means ndiyo kana nĩ gũtũmwo atamwo nĩ kambuni nĩ ta harĩ karĩ official tondũ mũndũ arakiuma maybe he andũ arĩa macainaga no na kwanja wendo ũcio rĩ nĩ mwega mũno wa kũiguĩrwo tha tondũ no menya mũthuri akoragwo agĩcaria mũteithia koguo ũruo onire mũteithia mwega no rĩu nake mũirĩtu ũrĩa rĩ ona ũkĩroraga ũguo rĩ ũkona atĩrĩ bado arĩ ona wendo okay tondũ ndũngĩikara ũguo iguĩre especially mũndũ wĩna mũrwaru rĩ most likely athuri nĩo mahikagia airĩtu nĩ kũmaiguĩra tha ũkahora ũkona mũirĩtu no nyende kũmũteithia kuma thĩna-inĩ wa family yao no airĩtu aingĩ rĩ matikagĩra nganda nĩ kũmuona ena weakness tondũ airĩtu makoragwo makĩrora protection na provider koguo he kĩndũ ende thĩinĩ wa mwanake ũyũ na rĩu in the process of time rĩ aĩkorwo ti argument mũkoretwo mwĩna cio rĩ ngwĩciria ũndũ ũcio excitement ĩyo ya kuona ũrĩa ũhiana rĩ ũgathia no korwo progress yaku financially ti ũrĩa expectaga no ko hĩndĩ ĩyo mũkĩrutania wĩra nake warĩ igũrũ rĩake rĩu nĩonaga atĩrĩrĩ ũyũ nĩ mũndũ ciria kũngĩra koguo she was looking up to you no rĩu kaũndũ kau no ka excitement kau nĩ gathirire na hau nĩ ũndũ oiga atĩrĩrĩ nĩ wega atue cira akĩmenya nĩ atĩ arenda geithĩkai mũno pastors niĩ ndĩna mwaka ũmwe kĩhiko-inĩ I'm expecting my firstborn in a few weeks no ndĩna thĩna na thĩna nĩ atĩ mũtumia wakwa atindaga toro ndarĩ ũndũ endaga gwĩka ndanamũgeria ndĩmũigĩre biacara ya gatuka no ndendaga niĩ ona cai-inĩ niĩ ndĩrugagĩra rũcinĩ ngĩthiĩ wĩra ndacoka ona ndikoraga thambĩtie indo na ona tondũ mugaga atumia nĩ hakiri theriri ngwĩcia nĩ mũrona akondigĩte mũrina ũyũ nĩ mũrona onaka timu be nice ũyũ nĩ mũrona kaĩ anacio akiri ebukozi akiri nacio mũtumia wagĩtha ũyũ kinya from the beginning aganĩtaguo ndanatwĩranga nĩ gũcenjia gĩcenjirie no menya he maũndũ merĩ agĩkorwo atĩrĩ tiguo arahianaga no korwo agĩa nda nĩguo aranjĩria gũcenjia rĩ tondũ rĩmwe nda nĩ affectaga atumia in a different way ndikiũrĩa maiguaga no he amwe manogaga magakorwo mwĩrĩ wao nĩ warega gũtuĩka active na gakiuga atĩrĩ ti healthy ona kwaga kũruta wĩra wĩna nda tondũ it's actually nĩ gũteithagia ona ũngĩgakinya kũheo mwana it becomes better hĩndĩ ĩrĩa wĩ active no ngĩga atĩrĩrĩ haha rĩ mũirĩtu ũyũ rĩ nĩ njuge nĩ wanjĩria thabarĩ nditũ it's a very hard process tondũ agĩkorwo we nĩ ũrerugĩra cai na nĩwe mũthuri nĩ wathiĩ ũgakora ndarĩ arokĩra ndarĩ arathambia indo maũndũ maya nĩ challenge haha agĩkorwo mũtikĩte ũhiki ũrĩa wĩtagwo wa kanitha rĩ wega rĩ niĩ ngĩkwĩra atĩrĩrĩ wambe ũcarie ũteithio o tene tiga kwamba gũteng'era maruta ma gwĩka kĩhiko ũteng'ere ũrĩa ũteithio wambe o consult tondũ hota ũkora atĩ mũtumia ũrakoma the whole day rĩ no ndĩũrie kĩũria kĩmwe nĩkĩ anyuaga no mehe no korwo nĩ acuna kanyamũ karĩa manjĩra gagagete tu no korwo njua kĩnyamũ gĩkĩ gĩtagwo kindukulu no korwo akĩnyua mũthenya rĩ hwaĩ-inĩ ũgakoraga haĩrĩ rĩu araigua gũtinda toro nĩ wega ũmenye mũtũrĩre wake background yake tondũ ũũ nĩ thĩna weigĩrĩra nĩ ũkorwo a very long process nĩ wega o tene ũcarie ũteithio either from a woman ahete gĩtĩo kana okorwo nĩ mũciari warie nake rĩkĩo twĩrera nake atĩrĩrĩ ti hau teng'era kamũi stage amba ũmenye mũndũ wega
atanagia nda niguo menye kana ni mugutwarana tondu it's also painful agikorwo ni mwatigana na hena arorete kugia mwana riu kana kau ni gacaba ni undu wa we muthuri ndwarorire wega na nikiragwo thiu gacere kwao sure woni uria rugaga menya maundu maingi kana dikio kana uguo mbere niguo akihana kana tondu riga ni ara expect ni kurene ni murito na iko na expect ni kunania ariga in a few weeks ni kunania riu kiri nene kana uhoro uyu na niho nguga atiriri agikorwo tiguo atuire ri most likely no korwo ni nda tondu of course 9 months mutumia ni akinya handu kaigua ni anogete no kimaro rafara ni wona mundu anyitite njohero agithie ni munogu koguo he handu muthuri understandaga agikorwo tiguo atuire ni undu uranjirie guka ni magiaga na toro ni ukaga muno especially kahinda gaka yuga nginya nda ni mehe andu menaga kana no ka excuse ni andu ti menya ithuĩ au tutimenyaga tondu riu maithio thu tutingimenya twirirwo riu igua he irio itendagwo ngona ni ma tondu he hota kuona mundu akiria indo kuona ndarenda kuria tariu ndaitagia maram Pastor Jane ena da our first born he perfume yakwa ateire ngiga ndiranunga wega na mbere nio aiga yari njega muno riu ndika ni mwana wa menete perfume kana ni makinyaga hau koguo nguga atiri aikorwo ni expectant na ni mĩeri ya kurikiria 7 8 9 months ulto should now happen mutumia ni anogaga haya gatonye hai Pastor Julius ni twari dogo na mwanake na ndagĩa nda akiuga ti yake na agitigana nanie kuma hindi yo ahikitie atumia atatu na wa muico arendaga kumuraga magiuka gutigana riu ni miaka 13 na riu ni eroiga ati arenda tucokano ni amanyete ni no ni ndari wake nie neke njuge no ngoragwo na feelings ciake na ni ndimwendete no ndi na guoya Pastor ni wega tucokana no uyu ni gukwya atiriri iga guoya ucio uikare na guo tu uguo unyitirire uguo no menya mundu ugathie ukoigwa atiriri kiiko kia mbere gia keri gia gatatu mundu ucio niwe wina thina unginendereba ngari wigue ni araringithiria mbere araringithia ya keri ya gatatu ti ngari cinde thina ni mundu ucio na kiengwire wahota kwigirira murimo wa ukunina aiko renda kurago wa mwisho ri riu no ko no renda kurago no mwanake no onetio kaka ungiona riu ona no ko we ona we riu wahota kuingiria umenye ahikanitie kundu maita matatu riu wegirira most likely aiko ena ciana kundu kuu ri we ongera thu ithatu na family cia andu acio ri no mekuona withu ni gukwya atiriri feelings ticio ituragia kihiko rimwe kihiko ni kiendaga hakiri ugeka analysis ukona atiriri haha mundu wena thina maundu andu atatu matingikoma mutigite kihiko I mean 3 times hena thina na mwana kioyo na ndeguka kwagira gwaku riu we aracaria handu haria hetagwo lodging maya he andu mathia gukomera kundu riu akona atiriri this was the best homa 15 years ri you have nguga kaguya ka wina kori rimwe ngai ni aloaga he guya ukoragwo we healthy ngai ekira thini wa gukunia atiriri tiga kugera njira eno tiga na mwana ke ucio uguo wa mukora na mwana waku mwana nda umenya ithe muthenya umwe ma introduce no ngai akurathima na mundu ni mwe korego kaguya kaindo kire nyina kogo ndigikorwo kande no riu ni hindi ngai amitwarithia round iyo yothe nigethe menye value yo ria ngai no utwarithia kuhurithia kiriyo nigethe ucoke umenye riu ni amenya no yes ni akumenya no character no menya no umenye na character yake gucenjia ugakora mundu riu arehe mathina mare tondu number 1 ri akuite maruo na baggage nyingi ena baggage maruo ma relationship ciothe ithatu enamo marakara ma relationship ciothe rejection ciothe riu igoka kwaurirwo gwaku he maundu itangitikira sawa haya reke ole ngiguririkania urahinya *675# na wahinya hau niki tondu hana wena muthako witagwo wavuta mkia na ni muthako uria ndama yaku yaingira ya muthia ugakorwo we ni watuika muhotani nogo muthako uria mundu athiaga guthaka erigereire ati no guka wakirigia no kai wakirigia maundu make mageko me sawa tungathie na mbere na Pastor Julius
niä njå nä ndå ire njå mutumia wä ra ona nä njå kå rä a rutaga wä ra no niä ndå ire njå atä mbere ararä kacuo rä u nä kandarathi ahetwo na kandarathi ahetwo ya mä eri 6 na nä renewable hä ndä ciothe atå raga atetaga wä ra gå thå ka no nä å kuona nguo iria aragå ra na njuä na tå ndå tå ngä ukona ti cia mbeca nyinyi nä cia mbeca nyingä no akanjä ra nä kwä banga akanjä ra atå ragio nä tå ngurubu na tå sako na tondå wa å rä a tå iria akä rä raga wä ra gå thå ka-rä niä ona ndona mbeca nä ndä må ikagia kä ndå no eka å ndå arekire ndä rarigwo kaä må ndå å yå onire må ndå å må heaga mbeca to gå korwo må ndå nä ombirwo ndĩraiga thuthurie pastors mutumia wakwa ti cash na ti contract andĩkĩtwo wĩra permanent mũcara wake imagine nĩ wakwa maita ta 5 na ti hĩndĩ andĩkirwo 6 years ago ũguo hĩndĩ ĩrĩa oigaga nĩ kĩbarũa arĩ o mwandĩke permanent ona ngamenya hĩndĩ anjĩraga atĩ nĩ marũgamio wĩra kumbe akoragwo akĩte rũtha Ede na inga maronga mi wera libo. Enyo libo. Kumbe roda. Na nie ginya demo yage mbeca iria nie ona itari ona agithie kwao ati nigetha aciari matigage tuhithe jaga tutigage cambe nie makite na ngona kada hikirie stranger uyu ti mundu dangerous. He gatonya he maundu mundu aikaraga uguo ri ukarigwo atiriri ukwanjiria nako cause ura imagine uteithitie mundu umiake yothe atuire akuhenagia ngeuria ati number 1 ri gatonye ri no mwaka to understand kihiko niki assignment ya kihiko ri na tu tiga ni andu ni undu andu ingi mawoire makonaga atumia makonaga undu utali slavery ri kihiko ngai akiumba muthuri ri obite na akiumba mutumia atuike muteithia in other words muthuri agiko ena vision ni na nefate gukorwo na vision ri mutumia agatuika muteithia na to mwaka ati ateithie tina mbia ona idea na support na moral na maundu ta macio mothe no riu haha muthuri uyu no arigwo atiriri ona ninge uri ta muthuri ri murorete ku mwikiko-ini kimwe agiko mundu no akuhenie throughout life ri ni ona ngira kwamba kumenya atiriri ndi muthuri tondu namenyire uguo waikare thi nake umuria atiriri tondu wandikitwo permanent no rihagwo more than 5 times ri tenda kumenya niki wikite mbeca icio twaraga ku tondu gwaku no ukorwo ni uikaraga na gakorwo na ritwa ria kwitagwo Mrs. So and so no ukorwo ara develop handu hangi. It's possible. Uguo ni guthiaga very very possible. Undu wa keri ndiuria atiriri, are you a responsible man ati no kone tigagira gukuonia bia ndugakihuthire bia uru tondu he atumia aingi wona ni marahitha bia tondu amenya muthuri enye ona bia icio no kone anyuaga no yende kumenya kana uhia no gu aikondu hia no gu ri then there is something else could it be mutumia muikarete ono ko ni kwibanga refaga kamenya ati ndebangira guku ngacoka njoe maguru thie tondu eventually mbeca ciara anire ni cia gwika atia ino no urie kiure tiri mbeca ci mundu arathukuma ri ikahuthika akacienjoy ri tondu tuire cina hitho unless handu akibanga gwakiuma athie icio ni ciuria nyingi muno so no muthuri na muthuri magatondu igatirira ati nginya agithie uona aciari ake ni ndimoikagia kindu nigetha tuhithe njaga itu aciari tutigage cambe to mutumia eka wira ga kibarua ni nduire njui ni kibarua atetaga ona oiga atiriri na tondu woria ariraga ona ndona mbeca ni ndimoikagia kindu imagine akamuikia kindu to ni akiririre muno no gakimwira ati umiriria no ko no gukagira ati tondu kirika acio ni urakihiro contract ya mieri 6 ku mundu tuire ko permanent ko ona na medical covered mutumia ucio very well covered na hiyo ndaiga atiriri haha 6 years ni to ore oiguaga aria oigaga atiriri ati mutumia arakomborithia muthuri nyumba na ni yake ndu karigwa ati giki ni kihiko kana ni contract tondu kihiko kibatire gukorwo mbeca cianyu cikanitie na no njende kuyuria atiriri mbeca ciake irathie ku tondu kono anyonia njira ati njigite bengi mbeca na ndiciragia ngwira ndire na mbia tondu ni ngoretwo ngibanga riri ni ngwetwo ngigura care
ndarenda riu we nawe urehe mbeca twake no kiigua kena no riu kiuria atiriri mbeca ciothe ri atwaraga ku actually kaundu na karia kena ruo ni ati mundu uyu ahenetie 6 years miaka 6 atwire kuhenetie na naona bado ona rutha oka anyuo imagine niturarugamirio ucio ni mutumia matata na njoke njuge ati mutumia uyu ri ena roho eithongi wa riri wa ukienda mbia nume andu makenagio ni numbers sure mathi account ni ugwa kona atiriri akona hena mbeca ciku no gigati muthuri ni ekuigwe ni you feel wasted. Yes, you feel wasted. Ita ukona muthuri ukamenya muthuri ndakuhe ya kindu gocoka realize ena mbeca handu ahithaga na ndaguteithagia inini we ni nguga atiriri we muthuri he handu mundu eka kindu ndikuga ni mugutigana no riu ni kuria we muthuri he majukumu oguiga uge now from today in this home no sharia maria atagiota ku escape ma ni worikaga 1 2 3 4 yes especially ma kulira ciana cukuru to nae ni ukirutire muagri tondu riu aragikara ta contract ire gike imaundu ina contract we thina ne at trust no itire haha pio ne facility ndu uti muthuri uhe kindu agetikia from here no me uti kindu kiuta foundation ya maheni ndugetikia oka kwira hindira kabuto wira mutumia uyu ri muthuri ni agakona hinya muno gwitikia sure ona ndakahota guteithia mutumia tondu most likely yaga ona ati no maheni arahe no ko leave acoke one ni kara leave miaka 6 akimenya ni abotirwo agio ne juwe muthuri arathuthuragia esiritie ni kombo na ni atwira esiritie oyo tuindo tutwareka tondu tutwareka muthuri ungi acha riu kumbe ni mundu wira anyway katobe tutithia hanini thaa icio guo nĩ thaa inya gatigaria ndagĩka 11 mathaa ũkĩmenyithio nĩ bengi ya KCB ikoretwo gũkũ ihinda rĩa mĩaka 127 magatungata makĩria ma customers milioni 32 na mena honge mabũrũri-inĩ 8. Bengi ya KCB ĩkoragwo hingũrĩte mĩrango ya hingo ciothe nĩgetha biacara yaku ĩthereme, kĩroto gĩa gũthomithia ciana ciaku gĩkinyanĩre, kũheo boost ya biacara na mangĩ maingĩ. Wĩkinyie rũhonge rwa KCB hakuhĩ nawe ũmũthĩ ũhingũre account nao. KCB, for people for better. KCB ni yetu. KCB nĩ hĩtũkie nĩ Central Bank of Kenya. Koragwo nĩ bundi wa thitima wĩra ũyũ ndutĩte mĩaka 45 nĩ ona ndibataraga atĩ gũtira ngĩkua bũraithi atĩ kũnyitithia thitima niĩ menyaga life na neutral na gũtirora ũguo tu ta rĩu ĩno rĩ ngũgĩthondeka na moko mau nĩmo maumĩrĩra ma gwĩkĩrĩrwo thitima nĩ kuruti. Kenya Power nĩ ĩrakũmenyithia wĩtheme mĩtino ĩkĩgirĩrĩka. Watua gwĩkĩra thitima gwaku, tũmĩra electrician mũhĩtũkie kũruta wĩra wa thitima. Gitĩra family yaku na arĩa me hakuhĩ nawe. Ũngĩenda fundi wa thitima ũrĩa licensed, ingĩra rũrenda-inĩ www.epra.go.ke. Aya, tũtigie ndagĩka nyinyi mũno tũkorwo tũkĩneana mbeca iria twĩna cio. Tũtigarĩtie mũndũ ũmwe wa kũhũrĩrwo times 2000 na andũ angĩ ta 6 a bonus ya ciringi 20,000 ingĩra harĩa ciringi kuma 50 ciĩkĩre thĩinĩ wa M-Pesa. Paybill number nĩ 919155 919155. Tũrĩkie maũndũ macio in 6 minutes. No tũtanagĩkinya hau rĩ tũrĩkie na kĩũria gĩkĩ. My fiance mundu atuvangite ndogo yake hiko na maundu mothe ni ararutire ihu though Pastor maundu ni maingihire go maingihire ni hatu maginya muthuri uyu wina kihara make gugu tondu ni wakada kaika kuma ndo gatucokere message ino. My fiance ni ararutire ihu though ahenetie ni ndane kuma yoima. Yes, tutiagĩbatie nĩ gwĩka maũndũ maya but nĩ gwagĩkĩkire na agĩkĩgĩa nda. Rĩu amenyeka rĩ aroiga arutire tondũ ithuĩ tũrĩ a kanitha na nĩ tũngĩacambire atĩ nĩ twehirie na nĩ ma nĩ twehirie
no rĩrĩ tũrakĩhenia Ngai na nĩwe nĩtwehirie Ngai andũ metigĩrĩte andũ gũkĩra Ngai si tukipanda mtoto wetu andũ menda kwaria maarie matakĩ ũrĩa twĩranaga na Ngai thiri-inĩ niĩ rĩu ndĩraigua itekwenda kũmũhikia inyuĩ pastors aramwĩre atĩ ndarutire tondũ twarĩ hanoku na no nĩtũgũcamba kĩnjuge atĩrĩrĩ kũruta ihu no matter what kana mũhonoka andũ mũhonoku nĩ kũraga sure na rĩu gũkinya handũ andũ moragia atĩrĩrĩ in fact oria kĩũria kĩega nĩ andũ gwĩtigĩra no ũbataire gũkorwo gwĩtigĩra mo Ngai kana andũ ona Daudi hĩndĩ ĩrĩa ehirie rĩ orio nĩ Ngai gira kabangue moko-inĩ maku in other words kendigwo ngĩjanjwo nĩ Ngai gũkĩra kũjanjwo nĩ andũ tondũ andũ nĩ makorwo me hash na hau nĩho ndĩraiga atĩrĩrĩ ona ndikũmba kũrora mwana wa mwanake kana mũirĩtu ũrĩa ngwenda kũrora mwena wa kanitha okay no rĩmwe rĩ he maũndũ mamwe na ndikuga nĩ tũrasupport mehia no mwaka mũndũ akamenya atĩrĩrĩ haha nĩho handũ ingĩũrĩra yeah sure tondũ wa rĩrĩ na ndinaiga ũguo nĩ ũndũ wa gũsupport mehia no ndaiga atĩrĩrĩ ũbataire gũkorwo atĩ tarĩu ũngĩona mũici mũrwaru rĩ ona angĩkorwo nĩ irathiarathetwo rĩ eciragia nĩ thibitarĩ kwa ngĩthiĩ tondũ nĩ amenya ndathiĩ thibitarĩ no gũtuĩka ndĩ mũici rĩ ngwamba gũthondekwo na koguo ngaiga atĩrĩrĩ na ndikuga atĩ ndira blame ma pastors kana no mũndũ wothe mũkristo wothe wĩyũrie mwana waku angĩkorwo akũrĩire kanitha acoke agwe mehia-inĩ rĩ no oke gũkwĩra kana nĩ kũruta angĩruta nda tondũ mũirĩtu wahota ena truth thĩinĩ wake guoya wa gũcambio nĩ andũ arĩa oĩ na no korwo mĩthiri ĩrĩa athiĩte nayo akona atĩrĩ ndingĩtĩkĩra ona kaba ruo rwa kũruta nda gũkĩra rwa gũcoka kanitha-inĩ na nĩkĩo ngaiga atĩrĩrĩ every Christian ũrĩa ũrathikĩra no mwaka ũkorwo ndũgakomodĩte mehia no tondũ maũndũ maya nĩmegwĩkĩka rĩ no mwaka tũkorwo twĩrĩti tarĩu ndũraga mũndũ ta Bishop T.G. Jakes ndota yake agĩire nda ena mĩaka 13 wĩ mũhunjia wa the whole world international nĩ ũkũrigwo kwĩra andũ atĩa ko ngaiga atĩrĩ mũtumia mũirĩtu ndekire wega na harĩa hangĩrema relationship ĩno rĩ inyuothe mũgũtũra mwĩna kĩndũ gĩtagwo guilt na we mwanake tondũ tiwe watuire decision ĩno rĩ nĩ ũrĩigua ũrakarĩte niĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ before you continue pause na we pause relationship ĩno mwambe mũcarie restoration yanyu na Ngai that is the most important mũirĩtu acaria restoration yake na Ngai tondũ Ngai nĩ oheranaga mwambe mũhone ngoro mũtanakinyũkia ikinya rĩa kũhikania tondũ otherwise we wahikania he andũ mũgataraga mwagĩa first born ũrikara gũkorwo na tũngĩrĩ nerĩ na mũirĩtu ndaũconsultire koguo nĩ ũrĩigua ko mũrekĩte o mũrĩ erĩ rĩ no mũgĩkuo mehia macio mũrĩ erĩ no tondũ ekire ũguo wiki rĩ ingiuga mwambe mwethe solution ya kũhona ngoro na gucokera Ngai no ndiwe ngĩkwa advice this is not advisable to continue this relationship tondũ no mũkarehanĩra thĩna take a break point waruta hau nditũ mũno na point ya bata pastor yagĩgũkindĩrwo mũno makĩria nĩma nĩtwagĩrĩirwo kũmena na kũmenereria mehia no tondũ maũndũ maya matigekwo nĩ mũgumũri nĩ makoraga andũ na nĩ andũ magwaga mehia-inĩ rĩ twĩta kanitha rĩ mũndũ ũcio wagwa nerira tũbatiĩ kũmwamũkĩra atĩa nĩ kũmũingata tũkũmũingata ĩka tũkũmwamũkĩra na wendo tũkĩthiaga na mbere na kũmũririkania atĩ harĩa no ũcoke na no ũgwe rĩngĩ mehia-inĩ maya koguo geria gwĩthema kũmũcokanĩria na wendo hega story ndathomaga ngwĩciria nĩ Facebook or something atĩ mũndũ athire kanitha kĩriganĩrwo nĩ kũhoria thimũ ĩkĩrĩra maitho marĩa aikirio na condemnation ĩrĩa aheirwo kanitha-inĩ oimire mũndũ mũthinĩkanu mũno akiuga ndigacoka kanitha akĩinũka akiuga na Kenya mbe nyingire gũkũ ba nyue mũcuba tondũ rĩu kanitha-inĩ nĩ amba athinĩkanio thimũ kũgamba aingĩra mũcuba-inĩ na matarania make rĩ rĩu nĩ arecia nĩ ndagwa nĩ ndatungumana nĩ ndahonokete kĩũndũ-inĩ o kĩrĩa gĩa kũnyua njohi akĩgũithia cuba na ngirathi o kũu ba Levi mamwĩrire pole he wengĩ
Hewa ingine. Tegi. We hura mene no we. Tuthira mbere na mutu. Hewa ke ndukana igwe wazi ndukana make. Niko guko mundu anyitwo wega. Kanitha-ini nĩ gũkodemwo akodemwo kũrĩa abatiĩ gũkorwo agĩcokererio kũrĩa kũũru nĩ kwerwo ndũkamake mũndũ nĩ agwaga but it's okay. We continue. Mũndũ ũcio no wanda athire na mbere na gũkinyua toko nĩ kwarona o brotherhood. Tondũ yes it is true. Gatonyo rũguo rĩga nĩma na o gũgĩga atĩrĩrĩ once again tũtira celebrate mehia no atĩrĩrĩ no mwaga twĩũria atĩrĩrĩ are we accommodative enough wa kota gucenjia mundu uri ogwite taru Jesu areherwo mutumia uria wari wa imete ja wa kĩhiko kana a committed adultery ri tubatie kwiruta na example yo tu expectaga ni kumuhura na ciugo already giko kiwekete ni kimuhurite mwiri tu ndeno arutite ndakwira umuthi bare ria huritwo ni meciria make ni njiganu na it is more easier kumucokia thini wa kanitha na kumu accept na no atuike a very good example no athomithia andu ingi muno from the failure yo gukira kumurekereria athio oguo ko giga he andu ingi maretigira tondu ni gwikitwo mikana ndukane kiona na ukona undu ucio ni urarema andu angi ko gukanitha no mwaka tucokie kindu gitagwo wendo Pastor tugukinyia hau thank you so much na thenge ni werutiri waku utukinyerie ngeiri citu kuri Pastor J mengo mugeithia pio na tugakimuhoera nigetha kahoma gagikorwo gathira twikona ngakimia turorete ndugitugire horo Pastor nguga ngai amurathime muno na karibuni sana kuria Shelter of Love Church tukoragwo Shujaa Mall basement na tuthina mbere na kuhoera bururi uyu sure tutikanariganirwo ni ngai haria turutite asante sana thiĩ wega na ngai akwende muno amen na mũrathime